Thoko ya Madaraka Thika iria ikoragwo na makiria ma onjoria 5,000 thutha wa kubingwo kwayo, maobithaa rubonge-ini rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-ini ya Kiambu makoretwo mibango-ini ya kumibubira ndawa ya kuraga na kugirĩrĩria gutamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Thutha wa gukorwo twina consultation na rapid response team ya Thika sub county, turaiguithania kwa bado aya mambe mahinge temporary niguo guku gutherio. Warikia gutherio na ithuĩ tuhote gukata public health officer thĩinĩ wa sub county ino ya Thika tuhure ndawa ya kugeria kuraga virus. Kurerikana ikinya rĩrĩ ritacukĩtio thutha wa andũ erĩ kuma bũrũri wa Tanzania, mũtwarithia wa rori na mũteithĩrĩria wake arĩa marendagia macungwa thoko-inĩ ĩno kurwara mũrimũ wa COVID-19. Koguo twagĩrĩire kũrora mĩhaka-inĩ ĩyo tuhinge indo icio ta macungwa to nginya tũrĩe, ona itũngũrũ to nginya tũrĩe icio cia Tanzania. Na tondu mũrimũ ũyũ ndũgũikara mũno no ũrĩ thirarĩ, president witũ nĩ tũkwenda kũmũhoya tondu rĩngĩ ona makoragwo matekũmenya atĩ indo imwe to nginya ciũke thoko, nĩgetha tugerie kũmenyerera mũrimũ ũyũ. Nĩ ngũria atongoria aitũ moke matwĩre harĩa makinyirie, nĩ tondu thoko itũ noyo ĩtigĩrĩirwo. Ruiru nĩ makĩirwo, Gĩthũrai nĩ marakĩrwo, Juja nĩ makĩirwo, na tukoria atiriri kaithuĩ twagũire moko-inĩ marĩkũ. Onjoria aya magĩtaũkwo bata wa gũkorwo mate thoko-inĩ ĩno arĩa twaranĩirie namo maugĩte ithenya rĩa kũiga mĩtũrĩre ya aingĩ ũgwati-inĩ nĩ kaba ya mbethi na mbere kũbingo, kuona thirikari ĩna mĩtaratara ya kũmagitĩra na njĩra ya kũbubĩra ndawa. Turenda ku reinforce issue ya hygiene na garbage collection. The county government nĩ ũrona nĩ rahota gu collect garbage frequently niguo kũndũ gũkũ gũkorwo gwĩ kwega. Nĩtũkũiriga thoko ĩno niguo tũgĩe na gate igĩrĩ, tũtegũkorwo na rutipanya ya kũingĩra thoko ĩno ya Madaraka, niguo twakinya harĩa twĩkĩra itangi nene andũ makĩingĩra magasanitize, mũndũ akĩoga moko na tũgatigĩrĩra nĩ ekĩrĩte mask. Maobithaa aya unyitanĩri-inĩ wa ũtongoria wa Kiambu mugĩte mũiria onjoria macokereire thoko-inĩ nĩ mekunanĩra njũng'wa na nĩguo kũbanga mĩbango ĩrĩa megwĩkĩra nĩguo gũtigĩrĩra onjoria nĩ magitĩrwo barĩ kũrwara mũrimũ ũyũ. Na mũrimũ kũrĩkia kuonekana ũkamenyeka wĩ thĩinĩ wa itũra, andũ no mũhaka menjihami na andũ magerie gũtĩa watho. Ona thirikari ikithiaga na mbere na kuiga makinya ma kugitĩra mũingĩ wayo, mũingĩ nĩ ũrĩtio kũthingatia mawatho marĩa maigĩtwo nĩguo kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.